Mũtumia mũbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Murang'a ũrĩa wĩtagwo Betty Maina nĩ anyitĩtwo nĩ kĩeha kĩnene thutha wa gĩkuũ kĩa mũthiriti na mũteithĩrĩria wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo Rosebel Sherish ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara hwaĩ wa mũthĩ wa utamaduni. Rosebel arakoretwo atiga wĩra wa gũthomithia kũrĩa cukuru-inĩ wa Jobe High School na arandĩkwo wĩra wa gũtuĩka PA kana mũrũgamĩrĩri wa ofisi ya mũbunge Betty Maina. Betty agĩcakaya Rose ũrĩa augĩte atĩ mamenyanĩire kũrĩa thukuru-inĩ wa Mugoya High School, augĩte atĩ arona tarĩ kĩroto-inĩ arĩ, amu marakoretwo marĩra mĩbango ya ũrĩa megũtwarithia Murang'a na mbere mũthenya wa kana ka wiki thiru. Atekũmenya atĩ nĩ ũhoro mauganagĩra na arakĩhoera kũhona kwa naihenya mũirĩtu wa wĩra na kana ka Rosebel arĩa onao maragurarire na maraguthũkio thibitarĩ. Betty akĩongerera atĩ ithenya rĩa Rose rĩrĩa atiga nĩ inene mũno. Gĩkuũ gĩkĩ no kĩrahutirie Adisia mwanake tall, dark and kind ũrĩa ũmemerekagia tabarĩra ya wĩrekereria Inoro TV ũrĩa ũrandĩkire atĩ "Death has robbed me family. My heart is heavy and bleeding. I find it difficult to understand life at this moment. Mungu nipe nguvu. Rest in peace, sis." Huruka thayo Rosebel Sherish, gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu nake Betty na Adisia magĩrokĩgĩa na thayo ihinda rĩrĩ maracakaya. No na tũrĩ o hau rĩ, ĩ nĩ ũkuona Adisia ũrĩa e mwanake kĩrorerwa, mũndũrũme kĩa na nuthu, mũirũ, mwega na mũrũngaru o ta itimũ. We, na mwĩrĩ kũnyoroka wega na gũtendera o ta Inoro rĩu amemerekagĩria. Ta inaicoka maya Ngai. He, one tũnyonyo.